ndore magakorwo guku magakorwo mekuota. People that andu matiendete kuhoya no ni marenda Ngai amatoranirie. Andu mero makehinga na gwekirwo hinya muno. Na ndaigua munene wa evangelism asisitiza muno igati ndukanarie. Na ndakwira ndungikua ni tondu wa ku skip a meal. Ndungikua ni tondu wa kuruga kuga ati ndukuria. Mwathani erogocwo. But you will find andu angine maturite marite rucini ru no makaria. Na no magoka makinya hara mere Ngai unjohere ni ndinoka kwa evangelism ndoka gwaku udekere ni thina ndeire ni nguhoya ona njigite ate mwathani erogocwo. But we should pray and seek God in the name of Jesus Christ. Mwathani erogocwo. We have to understand. No nginya tumenye atiriri we are at war. Na njugire atiriri andu aingi makuite na makuire matiakuire ni tondu wa kwenda kwao. Matiakuire ni tondu ati mari makue. Makuire tondu ni maremereirwo bara-ini cia muturire. Mwathani erogocwo. Hallelujah. And there is a way, and I'll teach you today that you should not die prematurely. Ndwagirire gukua ihinda rĩaku ritakinyite na wagirire kurega. Jesu itwarogocwo. The mission of the enemy is to make sure you die before time. You know, there is the time and there is before time. And many are the casualties of death before their time. No dari othe no wale tware Jesu. Ithwe twi guku Ngai twaro tuteithia tukarikia matuko maitu thiini wale tware Jesu. That we will not die prematurely in the name of Jesus Christ. We will not bury our families prematurely in the name of Jesus Christ. Number one, the family battles. Nitwathomero twerwo atiriri. In the book of Luke chapter 12 verse 51. Jesu ugire atiriri ndiokire kurehe thayu, ndokire kurehe separation. Now atiriri 5 in one house divided against each other. Atiri nimagokirira atatu na watatu nimagakorwo me against 3. Na kauga atiriri father against the son, a son against the father, mother against the daughter, a daughter against the mother, mother in Rome against the daughter in Rome. Bwana Yesu asifiwe. And these are the battles. Even if you assume there is what we call the family battles, there is what we call the family politics. Na gutiri siasa juru. Tika ishire kwa riu guku. Gutiri siasa juru. Ta siasa cia family. Itumite andu ingi makue, itumite andu ingi mate atumia ao, mate athuri ao, itumite angi meyurage na moragane. Mwathani erogocwo. And unless we overcome the family battles, the family politics, we will not finish well. Na no nginya to wage war. We have to wage war against maroho maria maspoiraga even our families. Jesu itwarogocwo. Hallelujah. Are you getting? Are you getting? Are you getting? So when you talk about the family politics, kana the family battles, isione bara ige gayataki to teithia, we cannot overcome. Na rekeide mwere, I'm teaching you about the kingdom secret. Tondu uthamaki uyu wa Ngai ri ni uri thiri. This kingdom ni ri thiri. Na no tungitura tuga turi honoku and we don't know the secret yo uthamaki uyu wa Kristo, then we'll be defeated. No uthamaki ni uri thiri ciaguo. Mwathani erogocwo. Nuona goria jeshi ciaragia kana thigari iria ciaragia na ndumenye. They communicate. They use their languages. Mwathani erogocwo. They have their secrets. Ona magithi kurwa they have their secrets. Now, in this kingdom of God, in this kingdom of right, we have to understand the secrets. Tondu uthamaki uyu ri ni urutaga wira na systems. Systems. Mwathani erogocwo. Thirikari ya Jubilee ri ni guturabire kuigua kiundu gia system ati ni kuri system ni kuri deep state. Ile tiguo. Giginya ndora matoi system na ndora matoi deep state. Turabire guciguo ro riu ni hari deep state ni hari ki system. Even in the kingdom of God there is systems. There is how things works. Ogo turaiga kwina system Kenya ona kwa Ngai ni kuri system uria maundu marutaga wira. Na unless Ngai atuhithuririe thiri cio thamaki ucio wa Ngai. And one of the secrets ni bara ici tondu cio cininite andu, nicio ciguithitie kanitha, nicio ciguithitie nginya pastors, nicio ciguithitie nginya micii. Unless we understand, we will fail in life. Mwathani erogocwo.
Ngai ndagĩtũguũrĩrie ũrĩa ũthamaki wake ũrutaga wĩra. Ngai ndagĩtũguũrĩrie ũrĩa ekaga. Mwathani arogocwo. And there is how God does his things. Na nĩkĩo kuona atĩrĩrĩ, angĩ magĩtonga na angĩ magĩthĩna. Angĩ makĩgĩa indo na angĩ matiragĩa. We ũkerutanĩrio mũno ũkaga, mũndũ ũtarerutanĩria akagĩa. Mwathani arogocwo. Tondũ he ũrĩa he kĩrĩa Ngai aroraga na he ũrĩa Ngai arutaga wĩra. Mwathani arogocwo. Na number 1, in the book of Genesis chapter 25, ni ũkora ndainĩ ya mũtumia ũmwe rĩ, Ngai akiuga atĩrĩrĩ, in your womb there is 2 nations. Ati twana tũu tũkuĩtwo twa mahatha twĩrĩ rĩ, nĩ mothamaki merĩ, nĩ mabũrũri merĩ mendainĩ yaku. That is where it is starting. Mwathani arogocwo. Number 2, Musa we mwene aciarwo, kiugo Ngai kiugaga aciarirwo hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ twana twa tũhĩ tũkue, na akĩhithwo mathanjĩ-inĩ maĩ-inĩ, akĩambĩrĩria na mbara cia mũtũrĩre. And I want to interpret this. Kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, ũhoro wa twana tũu twaciaragwo Genesis chapter 25, maandĩko ma Ngai maigaga hĩndĩ ĩrĩa maciaragwo rĩ, mamu wao agĩciara ciana icio, ũmwe wao akĩruta guoko. Na maandĩko nĩ maigaga atĩrĩrĩ, ona makiuma rĩ, maumire ũmwe anyitĩte haha. Battles. Na maandĩko ma Ngai maigaga ũyũ agĩtua kuuma rĩ, akĩovatĩkwo nĩ ũyũ akiuma mbere ya ũrĩa ũterĩgĩrĩirwo. Mwathani arogocwo. Hallelujah. It started there. Na rũcinĩ njugire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwana aciarwo, awelkamagwo na maithori, tondũ no nginya ahũrwo kana akunywo angĩrega kũrĩra. Na kũrĩra nĩ ku accept, gũkũ ndoka gũtikoragwo gwĩ kwega. And all of us has passed that stage. Nĩtũratwarana. Na henire mũhiano rũcinĩ ndauga atĩrĩrĩ, kairĩtu karĩa gakwa gaciarĩtwo before time, na gaciarwo ke below average, na gaikara incubator for more than 4 months. Na kaima thibitarĩ rĩ, gaikara na thĩna wako for 3 years. Gaikarire thĩ na 3 years, gakurumire na 3 years. No rĩu nĩ mũirĩtu mũnene. This was the problem. Nĩ tondũ wa kũmenyera gũkomaga incubator rĩ, tuoka tũinũka rĩ, akomaga agakĩria. Mamu wao rĩ, akamuhũra akarega gũkĩra, akanjĩra atĩrĩ, ũka tũhũre mwana okĩre. But this one, nĩ interpretation spiritually. That gũkũ ũkĩte tigwa gũkoma, gũtiendaga toro. Gũkũ nĩ kũru. The reason why mwana aciarwo no kinya arĩre, na arega kũrĩra no kinya akunywo, arĩre etĩkĩre nĩ ndoka, na kũrĩa ndoka gũtiendaga itherũ, gũtiendaga wana. Gũkũ nĩ kũrĩa andũ marĩraga, kũrĩa andũ maharaga, kũrĩa andũ marumagwo, kũrĩa andũ moragagwo, kũrĩa andũ macukagwo, kũrĩa andũ maiguanagĩra wĩru. Be ready for war. Bwana Yesu asifiwe. That is where it started. Unless you become a fighter, you will not overcome. Na ndoka kumwekera gia ya rĩrĩ, you have to become a fighter. Fight with the hard situation. Fight with depression. Fight with anything that comes on your way. Unless you become a fighter, you will be defeated. Now, unless you become a fighter, you'll be defeated. More than your also. Hallelujah. And I want you to understand this. When we are talking about the family battles or the family politics, gwenda tuone mũndũ wetagwo Rebeka. Maandĩko magamiga Rebeka rĩ agĩciara Jakubu na agĩciara Esau. Kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, ithe mũkũrũ Isaac akĩenda kũrathima mũndũ gwĩtwo Esau. Akĩmwĩta akĩmwĩra ndugĩra wega, ndĩhũne ngũrathime. I want to bless you. Nyina wao Rebeka, she was not a part of the meeting. No akĩigua ũrĩa ithe arera mũriũ. Na Rebeka nĩ amenete Esau, endete Jakubu na nĩ ciana ciake. This is where the story is. Many of you, many of you have contributed the family battles to your sons and daughters. Where ciana iria wendete gũkĩra arĩa angĩ. Na kĩndũ ngwĩre atĩrĩrĩ, na ndigakũhithe. Nona ngoma iria tũhoyaga cithiĩ, icio nĩ ta icio. Hatirĩ difference cia ngoma cia mĩrimũ na icio cia gũseparate ciana. Ciothe nĩ ngo
Ithe ngoma. Ngai gakurathima na ciana, nowe ukenda amwe, ukamena amwe, nginya ukamenyeka atiriri. Mami kana family endete uyu kungira. Na ndihoyaga Ngai andeithie ngoma yo ndikanaingire thiini wakwa. I have 2 girls and 1 boy. Ngai kandeithie ngamera ati equally. And that's why some of you must overcome the spirit of Rebecca in your family. Unless you overcome the spirit of Rebecca, waga gutoria ngoma yo ya Rebecca, you will fail terribly in life. Reke ngwire kwaga kuhotana bara cia muturire wambiriria rurira rwa kugwa family-ini yaku. Face it. Bwana Yesu asifiwe. Andu aria waraise andu matari ya kuhotana. Mwathani arogocwo. Na aiguare agithie kwi Jakubu muriu akimwira thoguo arenda kurathimwo uria na ndire nduria arathimwo. Akimwira thi woe kagondu uthinjange uhariririe uke urathimwo. Makiya kirathimo kia mwana uria ungi. Ndaria thiini wa ritwa ria Jesu. Conspiracy oyothe ya kuoya kirathimo giaku irohotwo na ngoma icio rohotwo thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Na ndeha ngiuga atiriri, any family battle that is looking its way to demean you may be defeated in the name of Jesus Christ. Ndiraiga atiriri, bara ciothe cia family iria iragwetha nigetha ikuhinyiririe nigetha ikunine twacinino mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Kiria Ngai ugite ni giaku, may you receive it in Jesus name. Kiria Ngai ugite ni ukagaya kuo urogaya thiini wa ritwa ria Jesu. Na dario mothe under this grace of this church, all of us we are overcoming in Jesus name. O ithuothe ni tura overcome thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Bible says, you shall declare a thing, and so shall it be. Ni ugatanga thondu na ni ugekika. Rekei ndimwire, ithuĩ nĩ twĩhete ngoma. We should live a life of declaration. Tangaza. And I'm telling you, there is different kinds of prayers. Ukigata ngoma na ukihoya Ngai akuhonie. You don't have to make peace with demons. Nĩtũranyitana. Ndwagire gucithaitha. Ciathe, rise against them. Do you know mahoya metagwo dangerous prayers? The prayers of fire. Na moitu metuaga maticiũĩ no reke marote makuĩte mokĩraga makĩaragia mwaki. Amoitu metuaga matiũĩ no reke marote na nyoka. Maikaga in the name of Jesus. Shindwe, fire in the dream. But when they are in the real life, they cannot exercise it. It is a high time to rise against the kingdom of darkness that oppresses you in Jesus' name. Hallelujah. Bible says, Rebecca akĩigua na akĩambia gũcenjia the game. Na akĩmĩcenjia tondũ ngoma ndarĩ mũtugo na ngoma ndarĩ thoni. Mwathani arogocwo. Reason. Jakubu akura onete kuona. Akireherwo ciana cia Joseph acirathime, Ephraim na Manase. Na hĩndĩ ciana ciokire kũrathimwo nĩ gukawe ndarona. His eyes was dim. Maturia maru agĩthi kũmahoera. I want you to see the family battles and the family politics, and they are bad. Na Ngai atuteithie na atuhonokie kuma kwĩ ciaca cia family. Roho ũcio ũkambia kũrũa between people. Baba wao hĩndĩ ĩrĩa muthe oire moko ũguo akĩigĩrĩra kũmarathima, ithe wa ciana akĩnyita guoko kwa guka akĩmwĩra aca ndwagire kũrathima ũcio, ũyũ nĩ wagire kũrathimwo. Ithe akĩmwĩra, I know what I'm doing. Ndaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Ngai nĩoĩ ũrĩa areka na mũtũrĩre waku. No matter mende kana matiende, even to your children, God knows what he is doing. Reason, agĩthi kũmaigĩrĩra moko ũguo, baba warega akĩassume, agĩthi kũmaigĩrĩra rĩngĩ akĩhĩngĩcania moko. Ũrĩa ithe arenda marathimwo, we akĩhĩngĩcania o ũrĩa endaga kũrathima akĩmũrathima, ona ithe kana nĩ endaga
kana ndarenda ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, because you have your blessings. Ngai witũ aroteithia ngoma itigathiĩ na kĩrathimo gĩaku. Ngai witũ aroteithia ndũgacenjanĩrio kĩrathimo gĩaku. Ngai witũ aroteithia kĩrathimo gĩaku gĩtikaenjoywo nĩ mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndario under this grace that whatever belongs to you, others shall not enjoy. Tareke tuhe mama kitugia atiriri, ona uria uikarire giti giaku ni ambiririe gukiriria thiini wa ritwa ria Jesu. Whosoever has occupied your position, may he unseat it in Jesus' name. Aikoro kiu ni giaku, tondu mundu ena kirathimo giake, uria wina giaku ni akirehe na ihenya. Hai, uria we office area we wagire gukorwo ri, kana okire ku in witchcraft, kana okire ku na kuhakana, kana nĩ atekire nĩgetha agie umuthi twicocioni P.C.E.A umuthi twatha mundu wothe uikarire giti kia mushirika wothe wi guku arokereria thiini wa ritwa ria Jesu, arothie kirathimo-ini giake tondu we ena giake. Bwana Yesu asifiwe. And those politics must come to an end in the name of Jesus Christ. Hallelujah. The battles of sicknesses, amoitu maturaga na mirimu, maturaga na mirimu imahinyiriirie, maturaga na bara cia mwiri, ona amoitu guku mena dawa mihuko. Amoitu ha mena dawa ke matigera cionekei kana si mabagi-ini cia pressure, diabetes, kurio ni mutwe, mugongo, yani mahinyiriirio ni bara cia muturire nginya ngoma gituma mumenye atiriri ni ndi thina wakwa uria uthumburaga, unless ngure dawa eno ndingi survive. Mwathani arogocwo. But we have to refuse in the name of Jesus Christ. And under this anointing, agikorwo kwi mundu ukire kanitha-ini kuria Jesu ahonanagiria na ni akuite dawa ndaria thiini wa ritwa ria Jesu, icio dose ewe korwo ya mwisho na Ngai akuhonie completely in the name of Jesus, because God does. How many believe that God does miracles? Receive it in Jesus' name. Hallelujah. Reason, the health battles bara cia ugima wa mwiri iketie agikaburi-ini ti tondu ati ni mari makue, no tondu nimetikirire ni undu wa kuhinyiririka. Mwathani arogocwo. Na gutire kindu kiuru ta hingo iria mundu araturwo ni mwiri, gutire ngoma njuru ta ngoma ya uturi oturagwo ni mwiri, uturi onyuaga dawa, gutire ruo rukirite taru na thiini wa ritwa ria Jesu, tondu Ngai ni aninanagira bara icio arokuninira thiini wa ritwa ria Jesu. In the book of John, in the book of epistles of John, Johana wa gatatu, marua ma Johana wa gatatu, verse 1 to 2, Bible says, I pray that you may prosper in all things and be in good health, just as your soul prospers. Ngai witu endaga atiriri, uguo honokete noguo uthiaga wega kiroho, ona mwiri waku ri uikare wi mwega. That's what he says. And if you go home, you read the book of letters of John 3, chapter 1, verse 2. Ati ni wendi wa Ngai muthereme nginya ugima wanyu wa mwiri ri ugacire. So good health is your portion. Bwana Yesu asifiwe. And I want to teach you something, that kwina andu marastrago na mathina ma mere, kwina andu magiitwo ni mirimo, na ni ngwenda tumenye atiriri, murimo nduragaga mundu. Sicknesses does not kill a person. Na ngwenda tutekanĩrie uguo tondu riri amoitu haha ri marwarite corona na matiathire. Niguo amoitu ni maringitwo niko etiguo tutikwenda kuria neya tondu ni turerwo ati ni yukite andu batikambie kura, no rita riri ndiroraga mundu na tutigwitikira itutionire kiuraga. As a church we have to refuse. Niguo we have to refuse in Jesus' name. We have to fight and refuse. Na tugiete riri ndiri na position bururi-ini witu thiini wa ritwa ria Jesu. My point is, amoitu haha ni maringirwo no matiathire, no kwi maringirwo na magikada korona yuraganaga ona nungi akuire. Andũ matare kiroho muno moigaga ati ni immunity. No, it is not a matter of immunity. What kills is pain. Ruo rukuhinyagiriria ugetikira gukua. Andu aria ingi aria metikagira gukua ni aria maugaga ai
I've given up in life. Let me die. Na nikiona gatiriri kwina andu ona mohoragwo mari arwaru makarega guthie mukage atiriri nyuma thibite na ore ndamuona ri reke itumuohore mukamuohora no akarega gwika atia akamukora mucie uria murohorete na aria amoitu aria maramuohorete mohoragwo mbere yake akamathika na maigane mekumuthika. Because when you refuse to die, when you refuse to give up, you will live. No moito maragoraga makauga atiri ngai umwe ndiraigua gukua na ndakwira uriugo uguo ndiraigua gukua uringethe we menyerie kuga ni ndirarorite ndwarite magai ndaigua ta gukua. I'm telling you, one day you'll be connected to death, you will die, because your tongue has power of life and death. So whenever you confess death, it will come. Whenever you confess life, it will come. Na nikwenda tunyite yo. For you to survive when you are sick is to become a fighter. Become a fighter. Refuse to die. Na nikukuhe two examples. Paulo oyo wa Bible. Paulo wa Bible. Na mundu gwitwo Stefano ri. Ithu tu Stefano. Stefano ithe ndahurirwo na mahiga. Ithe ndahurirwo na mahiga akihurwo agithikwo na kiuge kiugaga atiriri and he gave up the ghost. Itu kwa biugaga. Akiona iguru nireka atia? Nirahinguka na agithonga. Paulo nake reke ahurwo na mahiga. Reke ahurwo aria mathomaga Bible. Reke ahurwo, reke arimu, reke agitigwo atiriri athikwo na mahiga. Matiga ni akua. No muthenya uyu ungi mamuiguire Jerusalem akihujia. We ndonire iguru ria hinguka. Onire muthenya uyu ungi akihujia. So the same stone that killed Stephen are the same stone that wanted to kill Paul, but Paul refused to see heavens opened. Some of you and some people that have you buried, it is they saw heaven opened. They gave up. Makiona gaturume gaki agai na wakona. And that's why amoitu haha ri maroraga makauga atiri ni jetereire ngai na ndakwira ti ngai ni gukua. I interpreted it. Ati ithide haha jetereire Jesu ekete asoke. I interpret agatiri okay ajoe tuthie nake. Ni give it life. Ni give it up in life. Bwana Yesu sifiwe. Kuria jikaraga muthuri uria gwake jikaraga ri ena miaka over 80 years. Na thaa isturari ari no gwaka haraka. Okaga na makex. Kajira mutungatiri. Ndenda gwaka haria. Nigetha nyonage tubesa. Ena 80 something. Ndenda gwaka jige atia. No ucoke wone mundu wa miaka 65, 50 akiuga atiriri ngai umwe ni ndiraigua gukua ni nogete. Na gathe ka miaka 82 araka ationage mbeca. Ndiro gitikia andu ingi makua ni kwenda. Na ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu. Ona ni mwene ngai akandeithia ndigathe ka miaka 90 ngakorwo ngihunjia. Na nikio Bible yugaga atiriri mugutura muoyo nginya mukaigania. Kuigania ni kuga atiriri ni wetikira reke thie. Amoitu metikagira mera miaka 30 miaka 40 wathiku. Na no korwo miaka 45 kurari prado ciaku kurari broti ciaku urari uthi America. You have given up. Refuse to give up in Jesus' name. Hallelujah. Refuse to die in Jesus' name. Na gwire atiriri nona diabetes iyo koragwo nayo na pressure. Ithe nduturite nayo miaka 3 amoitu ha mena pressure for 2 years 5 years auga ni ngona ki na pressure kana kuhisha thakame na nduri wakua no kwi mundu warwarire pressure na wiki na mweri akiringa thi. So pressure does not kill. Diabetes does not kill. What kills is giving up. Kawe ora survive niki na we naguo. What are the rogosu? Some people died not as a result of sicknesses, because of giving up. So sicknesses will come and it will go. It will leave us the way we are. Unless you accept to die, you die. Bwana Yesu sifiwe. 3 minutes, I finish. The financial battles. Some of us,
matahirwo makifutwo wira makiaga kindu kuria marutaga wira no tondu wa kindu kingi because ni mahotirwo bara-ini cia finances. Na angi marakuire after covid ti tondu wa covid marakua tondu biashara ciao ni ciaharire mikawa yao ni yahingirwo arakua ni kuhinyiririka ni mathire esiria uria go survive akaguruka na agakua. Mwathani arogoco akaremwo ni ku overcome about this battle, and when this battle encounters you na wage gutoria you die. In the book of Ecclesiastes chapter 9 verse 15, there was a poor man, he muthini umwe wahonokirie itura na uge wake, no mandiko maraiga atiriri muthuri ucio ndaririkanirwo. Ecclesiastes chapter 9 verse 15, ndaririkanirwo tondu mundu utari kindu, that is what the Bible says, ndari mugambo. Mundu utari kindu uguo ni Ecclesiastes yuga mundu utari kindu ndari ki na akauga atiriri. In the book of Ecclesiastes chapter 10 verse 19, the book of Ecclesiastes chapter 10 verse 19 part B says, and money is the answer for everything. Tekide muhethiri no niguo thiri yo thamaki, as long as twi muoyo-ini uyu tukahoyaga indo igiri, besha na muoyo. Ndukanagio ni kindu kingi. When you are praying ira Ngai ni ndenda uhe kanyamu na ki na muoyo, nothing else. Na Ngai ni iguaga Ngai ucio ugakuhe muoyo no akuhe kanyamu. Reke inde mwire amwe itu rangi uria menaguo wothio tiguo wao, ni kuhutio ni thina makahana uguo, no reke mbia ikamahutia gutire mundu mucongi. Na nikio Bible yugaga you are fearfully and wonderfully made of God. Ngai ni oi akiuga mundu wothe ni mwa magegania. When money touches you, you advertise wealth. When poverty touches you, you advertise poverty. Ndahoya thini wa ritwa ria Jesu, Ngai orora thima ahonoki na mbeca thini wa ritwa ria Jesu. Weuga na ngoro tu, Bible iraiga mbeca ni njuru. Etugo rauga na tondu raiga mbeca ni njuru, ona thaa ici gwaku kwi muruti wa wira uraruta kwi mbeca iraingira. And that's why I always say, chairman, andũ maugaga ahunjia ni mendete mbeca, ni ni mamakagia tondu tariu murahunjiria uguo ahunjia ni mendete mbeca, no we biashara ciaku no irarani ona thaa ici no raingiria ki na ndwendete mbia. Amo itu njuĩrĩirie mena cio haha ni cia 5,000 no matiendete ki. Amo itu nguo ire mekirite haha iraumire Uganda no ndendete ki. Amo itu sati mena cio guku arume mena sati guku magurite na Jumia, yani ni oversea yumite Gwazu no ndendete ki. Kiugaga wedi, the love of money besa ti njuru, no the love of money is evil. Kuko kugia kanyamu tiki Ngai ndagikurathime ugie, Ngai ndakirathime andu a Ngai ginya project cia kanitha ciikagwo ni mundu umwe thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana Yesu asifiwe. And I want to tell you today, you don't know that you are beautiful unless money touches you. Doe no hede igakuti ugu. I'm telling you, na demu revelation umuthi tondu andu maugaga ahujia no kuhujia mahujagia matiwe udunge ni hari githithi kia bia. Athuri ni njone moyo ugu tondu athuri meka mathabu make. Ugirora mundu haha haha athuri ni moyo no atumia ni kumusamuna turamusanura. Ugirora mundu haha ni kwiraga ena kanyamu kana ndari haha ona ngithera ekire nguo cia goro na haha hatira reflect rangi wa ngiri na rekeni. So money changes even the skin of your color. Mwathani arogoco na twahoya thiini wa ritwa ria Jesu, may God touch our lives so that even the color of our skins to change in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ithu tuko tukimenyithia kioria Ngai arikite atia arathimanite. And I'm telling you as I wind up, the reason why kwagia thina kwanyu ndwiragwo mbere tondu ri kindu ndukainterpret undu ungi tondu koragwo nikio teragwo mbere. The reason why ona kungikua mwana wa mweri umwe athikwo wiragwo atire ni athikirwo tondu imenyekaga wetwo ugoka kuhoya tigiti. No kwi mundu
wiragwo ihe ithu tutionaga githe gutire nginya mundu ikaraga mweri atari athiko ati kwi mwana wake we US ndokaga tondu wore mwega ni kanyamu no kwi ukorwo haha Uganda kana Githumo Muriu akerwo ihe muthikage oka ni tukamwe report. And that's why you see even names norore wega ladies make address brother ciao uri ukorwo na kanyamu etagwo brother etagwo ria githungu brother kana ritwa riake Brian no uri utari etagwo kaitu tare kimusu witu no uri abinako my brother ni egwika atia. And when you see ugitanio na ritwa rina riri ria githungu kamenyaga atiri I have something na turahoya atiri ngai tucenjerie ona ithu tugetagwo my brother na ithu tugetagwo my sister. Hallelujah, because God has touched our pockets in Jesus name. Na rekei ndimwire the real manifestation of giving or the manifestation of blessing is becoming a blessing to others. Akodoe kionereria ki ati wi murathime ni kurathima aria angi hau niho mundu amenyekaga atiri I am blessed na nikio utiyagwo because you are a blessing to others. Ngai ndagituhe kindu tutuke kirathimo nginya kuri aria angi. Ngai ndagiturathime nginya tugitiyagwo because that is our blessing. Tutigitikania atiriri we have overcome the battles of life in Jesus name. Toya guoko gwaku thiini wa ritwa ria Jesu. Father, in the name of Jesus Christ, daria by your grace andu aku mwathani marohotana bara iria ciothe maragerera thiini wa ritwa ria Jesu. Ayora ugarura miturire yao Ngai, micii yao, biashara ciao mwathani, ona bara cia maruo ma meri uroma ninira thiini wa ritwa ria Jesu. Na daria uhonio kuri andu aria othe arwaru mwathani in the name of Jesus Christ. Na damohe umahe grace ya ku overcome in the mighty name of Jesus Christ. Daria kirathimo iguru ria andu aya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Mahe hinya matoranirie Ngai ni tondu wewe Ngai mwega thiini wa ritwa ria Jesu. Na daria mwathani kuma mothe andu aya ni mahotanite in the name of Jesus Christ. Na ndahoera andu aya mwathani tukiingira mweri wa mugwanja wiki ino enge mwathani magarurire miturire mweri wa mugwanja reke metwarathime mweri turaingira wa mugwanja reke makuone Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Twarega umothe rest in peace kwao micii-ini mweri wa mugwanja in the name of Jesus. Twarie kwao mweri wa mugwanja Ngai gutigathomwo ng'ano cia andu aria makuite thiini wa ritwa ria Jesu. Twarie mweri wa mugwanja gutigakorwo na mitino ya ngoma kwao mucii in the name of Jesus. Twarie prophetically na undu wa kiugo giaku Ngai mweri wa mugwanja ni mweri wa kirathimo kuri andu aku mwathani. Andu aya ni megu celebrate mweri wa mugwanja, andu aya ni mekuina nyimbo njeru mweri wa mugwanja mugaru woria gutangathitwo Ngai. These people will not die in the name of Jesus. These people will not be buried before time in the mighty name of Jesus Christ. Mweri wa mugwanja uromatongia Ngai aria matari wira mahingurire mirango ya opportunities thiini wa ritwa ria Jesu. Aria biashara cio icokete thi mwathani pump their businesses, oh God. Mambararie Ngai no maruhirire Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Aya maraconoka ni undu wa mathire mweri uyu turaingira wa mugwanja uria warehire mutumia wa ndigwa eka kiama Jehova na andu aya matige guconoka thiini wa ritwa ria Jesu. Uguo niguo ndahoya mwathani thiini wa ritwa ria Jesu umaririkane mweri wa mugwanja na reke ukorwo mweri wa mugwanja ni namba yaku iria yohotani thiini wa ritwa ria Jesu. Ona bururi-ini witu mwathani twatangatha mweri wa mugwanja ni mweri wa kirathimo na andu aku ni megu celebrate thiini wa ritwa ria Jesu. Gutikugia bara cia ithurano Ngai, gutikugia ngahi haitha wa matu-ini. Twaria thayo bururi-ini witu Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Na ta kanitha uyu wa P.C.E.A sociani Ngai twarie kigongona-ini giki Jehova atongoria aria matakui atongorie mwathani aria matangiteithia andu mweri wenana Ngai ni ukamari praise na atongorie aria makui na aria meguteithia andu thiini wa ritwa ria Jesu. Twahoya prophetically Ngai wa matu-ini ndukanareke andu aria matari na agenda ya andu aku mwathani makahituka ithurano-ini Jehova. No ukareka atongorie aria weamurire aria ohete murigo wa bururi uyu Jehova makahituka thiini wa ritwa ria Jesu. Uguo niguo twarie twi ngwataniro in the name of Jesus Christ. Na twaria thayo in 47 counties. We speak peace
in the name of Jesus. Na twahoya mwathani no economy edito ngai. Reke andu aku matigathinike Jehova. Reke andu aku matigakue ni ng'aragu. Reke andu aku matikagwe mehia-ini. Reke andu aku matikanyariirike mwathani. No twahoya utumiririe no tuteithie Jehova. Ni tondu economy njega kana njuru, we niwe ngai witu mwathani. Erituhe kana yagire Jehova, you are our provider. Provide for your people in the name of Jesus. Na ta ndungata yaku ndaria kirathimo kanitha-ini uyu Jehova. Kuma kwi mutungatiri, I speak the word of blessing. Kuma kwi deacons na elders na chairman mwathani, na atongoria othe a kanitha mwathani, I speak the word of blessing. Marathime ngai nduriri icio ne urathimanaga ngai. Mambararie ngai nduriri menye ni urathimanaga Jehova. Thiini wa ritwa ria Jesu. Na twarie kirathimo kanitha-ini na grace yaku mwathani, ona project iria irathi na mbere Jehova irorikirira tondu we wi ngai mwega. Ni thengi tondu turathimite ngai. Ndarathima moko mayo mothe, ndaria kirathimo wiki no twambiririo mothe Jehova. I declare a blessed week for you in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. I pray. Tutikihurira ngai witu ruhiro wega. Na nindakena na nindamwenda na hindi ingi ngigetwo ndigatira. God bless you. Turathime twakuhoya kirathimo Mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Turi arathime riu tondu ni mundu urete inyuothe ri tandurani hana rangi uriku chairman ndina kanyamu chairman ajarira kanyamu ngai atucenjerie rangi witu niguo tuhane noti yake ya ngiri handu hakuaga yonda ngujiri ngamwita brother Joseph tondu ena ki. That is our prayer. God bless you, Reverend. Na ngai akuongerere ni guthii na mbere na kurathima ndungata ciaku. Ito kinya mwisho wa githomo gitu kia umuthi gia Gikuyu, na ni tukurugama na iguru niguo tuge grace, alafu praise and worship watatuongoza. Ni ngutongoragia nitagwo Samson Ndegwa. Napenda Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Tusimame. Naguo wega. Bwana asifiwe. Nafika mwisho wa ibada yetu. Mkuwe na wiki njema yenye baraka. God bless you. Praise him. Wega muno fafa, wega yusokagia mahoya. Niwe ukinyithetie Mukira kumana goshi. Wega muno fafa, wega yusokagia mahoya. Niwe ukinyithetie mukira kumana goshi. Ewe mothamaki Urodhi wa Juda Komanda wa